ni ceceni ya Inoro TV. Amukira geithia kwa mweroreri wa ceceni ya Inoro TV haria hothe uratwa amukira uri nishirikitie kwihanda thaa 10 na maya ni matemo ma mohoro ma Inoro maria gukorwo ngikutemera o uria matukinyire ni ritwa riakwa njitagwo Ikua wa Boshi. Na tukiambiriria ni ati thiko yake irikirumaniririo mutongoria wake amakia DCP Rigathi Gachagua na mbuto yake ni marokete kuhungura matura-ini mucie kwa mucie mbere ya Rugongo litarere magituikania ward-ini ya Nthawa kuria guothe matuikanitie mararania na aikari imwe kwa imwe na kumahoya tariki 27 makamathura muhuraniri wake amakia DP Newton Karish ta mubunge wao Wangui wa Mwangi niwe uri na ripoti ino makiria. Maharorokete kuma gari iguru mutongoria wake amakia DCP Rigathi Gachagua na mbuto yake matwarithitie kampeni cia kuhungura matura-ini maguru rucine rwa muthenya wa keri gicigo-ini kiria gitwikite kiharo kia uteti wa guthima na icoka kia mbere ya Rugongo. Mategote mweke maranirie na aria othe macemanitie nao mihango-ini ya mathaa ma rucine na kuoya mweke uyu kuhoera muhuraniri wake amakia DP Newton Karish kura. Karibu sana. Umuikari ya kabisa kabisa. Uko free. Free. Wigo iga ni ile bwana wanyu kweli. Tutingetekera. Mutingetekera. Amwe ya aikari makihotwo ni gikeno gia kuonana imwe kwa imwe na atongoria aria maturaga monagira kuraihu makihungura matura-ini mao. Oni Mr. Gachagua. Welcome. I'm here. Mimi sijawahi kuona live. Unaona vizuri? Gachagua na timu yake mahurite kambi guku mbere ya Rugongo kuhurira Newton Karish DFM akiuga ni meharĩirie gukinya ituri ciothe cia gicigo giki kuiguithia aikari. Na tunjawahi ona kitu kama hii. Hii ni maajabu mbele. Niko hapa. Uko hapa? Fanya tukamate na mikono yote. Urugari wa kihitahitano giki kia ubunge guku mbere ya Rugongo ni hindi wakiriirie o mwena ukigeria kuiguithia aikari mururumo-ini uyu wa muthia mbere ya muthenya wa githurano tariki 27. Tukigire tene rio ugo tukithiuruka. Tukihoyagira karisikura. Taigua twatatuga tuingire muciĩ. Karibu sana. Ngiribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Ni riando ikwamenyiriwe Atagitikana icio ni ati abunge kuma kaunti-ini ya Meru ni mokireire mung'ethaniro makiuga matire na wa gutwara bururi na mbere na kuona ati marahunjia uteti wa njatukano. Maugite ni meguthie na mbere na kunyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza makiria githurano-ini kinene giukite. Francis Garuya ari na ripoti ino makiria. Abunge kuma kaunti-ini ya Meru ni mokireire mung'ethaniro makierekeria migwe yao kuri mutongoria wa kama kia DCP Rigathi Gachagua makiuga ndari na mubango wa uguni kuri muingi. Tunazunguka anasema tumeingia kusikiza ground. Wewe unaingia kusikiza ground na uyaieleza ulikuwa unafanya nini miaka miwili? Makiaria mari gicigo-ini kia ubunge kia Imenti ya Muhuro atongoria aya ni moritie muingi gwithema na uteti wa mung'ethaniro kuona ni wa kurehe ngayukano kuri muingi. Wengine wakapatiwa nafasi kama naibu wa rais, lakini mtu akitembea kona yote ya taifa hili anaenda anasema sijui nimetumwa na watu wa mlima, pokeeni salamu ya watu wa mlima. Afikiria kwamba wananchi wote wa taifa hili walimchagua. Oho no mokireire aria manakorwo thirikari-ini kuona hatiri undu wa bata mekire kuri muingi riria mari no hoti. Hao watu wakiulizwa kile ambacho wamefanya katika Meru hii, kuna kitu ambacho kinaweza patikana? Na wamekaa katika serikali kwa miaka miwili. Nimeranĩire guthie na mbere na kunyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza makiria githurano-ini kinene giukite. Tumesema tutaunga
His Excellency, the President William Samoei Ruto, mkono tutamsapoti mpaka tuone hata memaliza tamu yake. Girifotera Inoro TV Gitagwo Francis Garoya. Na tugithi na mbere ni ati family mu itura-ini iria Karibaribi Thika itigitwo itari onaki thutha wa moki gucina nyumba ya hwai wa ira. Scholastica Wanjiru mwene muciĩ uyu augite ndanahota gukurana kihumo kia moki uyu amwarari kiaga-ini kia nguku na kuona ati mwaki uratuthukire ciana iri toro indi ni marahonokirio. Mwandiki witu Weru wa Mwangi ni akinyiti mwena ucio na gutuhaririria riboti ino. Mutino wa mwaki uri urahanikire mathaini ma hwaini itura-ini ria Karibaribi Thika niguo utigite family ino iri magomano-ini ma njira thutha wa kuhirwo ni indo ciao ciothe. Niguo ngorie nyumba yakwa ihurite mwaki dogo ndamba ndaingira kuria mwana eku mwana ndaingira nyumba ngeitagwo ni ndogo ya mwaki ndamwaga na akira na nyumba ihurite mwaki na nikurakana mwana ndamuona handu ehirite gakona-ini arigitwo ni gwa kumira Ngai ni andeithire na ndahota kumuruta ndamuruta na nja na twauma ndamera tuge mbu na tuhingure gate na twageria kuhoria mwaki twaremwo neighbors moka na matuteithiriria. Mwene muciĩ uyu augite gutire kindu marahotire guthara amu mwaki uyu ni uratambire na ihenya na kumacinira indo ciothe. Nyuma ngoigwa ajera arona mwaki kwa my sister joire motorbike iria yuma hakuhi yandehe nginya haha no de faraine ni nguhuragira mainisi thimo arutaga wira wathi wasco ndamwira agerie kana no ahote kunyita andu a fire no kwa munyaka mwega he mundu kumahurire na ma respond na moka ngikinya nao makinya na mageria kuhoria mwaki. Thimo mwaki kuma Thika ni marikirie na guteithiriria kuhoria mwaki ucio. Moto ni marespondire wega matina cererwo no otho ni mageitirwo kahinda gathiangite tondu reciria ria kumeta riukire rita tondu twambire kugeria kuhoria koguo ko ni tukumerita gatene hatingikinyire kahinda tagaka. Gwokire uguo family ino riu irakaira andu a wendi mwega marugame nao na kumateithiriria gucokereria muturire wao amu no hindi marakoretwo maingira nyumba ino. Ni ndakihirwo ni nyumba ni ndahirwo ni indo ciothe ona ndire na nguo ndire na kindu igikira tiga nguo ino njikirite riu nie ndakaira andu a wendi mwega atongoria itu ndamuthaitha muke mwitike mbu ino yakwa ndakaira gavana witu wa Matangi ndakaira arisi we mutumia tani ukaundeithiririe ndire kindu ndigetwo nakio. Girifotera Inoro TV kuma Karibaribi Thika ni njitagwo Weru wa Mwangi. Na tukitigana riboti yo ni ati speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula ni athiete kana ni athite abunge gwatha minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen gwikinyia nyũmba-inĩ ya icirĩro gũtarĩria ciĩgiĩ ũigucia wa ũheani wa ibandĩ kaunti-inĩ cia rũgongo rwa irathĩro rĩa bũrũri. Wetangula augite aikari a kaunti ici magĩrĩire maheo ibandĩ ta akenya arĩa angĩ kũndũ gũtarĩ gũthũrimwo thutha wa president gwathana ũthũrimi wa aikari weherio mbere yao mahetwo ibandĩ. Atongoria kaunti-inĩ cia Garissa, Wajir, Mandera na Marsabit maugite ona thengia wa ũthũrimi kweherio ibandĩ ikoretwo ikioya ihinda iraya ingĩkauma na kumwe itikoretwo ikiuma. Wetangula arĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Garissa hĩndĩ ya mũcemanio wa kambeini akĩhũrĩra ndebe mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa MCA wa dini ya Fafi na kĩama gĩake kĩa Ford Kenya. Unfortunately, there is another thing that is a hurdle. They call it validation in Nairobi. There is no production of IDs from Northern Kenya. So we are asking, when are we getting the IDs? Vetting has been removed. The IDs are not coming back. Who is this sabotaging His Excellency the President? Why is production a problem? Something must be done about the production of IDs, Your Excellency. Rais alitoa amri na tukakubaliana kule bunge kwamba Mkenya yeyote akienda kupata kipande hapa Northern Kenya na kwingine hakuna masharti yeyote na hakuna malipo. Tumeambiwa masharti haiko lakini vipande inachelewa kuja.
mimi naenda kuita kwa bunge au wabunge wetu mheshimiwa ambaye anasimamia vipande Kipchumba Murkomen akuje tumueleze, ahakikishe kila mtu akiandikisha kipande isichukue zaidi ya wiki 2 kipande kufika hapa. Na hao wabunge wetu wote nitawaitia Murkomen next week ili mumuulize maswali mbele yangu aweze kusaidia wananchi vile wananchi wanasaidia kwingine. Tugitigana na ciĩgiĩ uheani wa ifade ni ati ameba gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa mũingĩ wa Kikonyokie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya ithũĩro nĩ mamũkĩrĩte marũa ma allotment marĩa mahĩtũkĩtio nĩ thirikari ya Kajiado. Mũgũnda ũyũ na ũrĩa nĩ wa ĩka 2,800 ukoretwo ukigucanĩrio nĩ mĩaho ya ĩrĩ kwa ihinda na nginyagia rĩu metereire matua ma igoti Januari mwaka ũkĩte wa 2026. Wacuka wakiarie no aratuhinyeria ici. Mũcemanio ũrĩa ũharĩrĩirio gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda wa Kikonyokie ũrehete hamwe ameba mwahũmwe na ũrĩa ũtongoragio nĩ Moses Ole Palantai, na muoroto waguo arĩ wa kũhe ameba ya marũa ma allotment marĩa mahĩtũkĩtio nĩ thirikari ya Kajiado. Palantai augĩte mahũthĩrĩte njĩra ya waragania, akiuga marĩ na marũa 4,600 na o mũmeba ekwamũkĩra ĩka 1 na angĩ nuthu ĩka kuringana na mpango wa thirikari ya county. Wale residents wako hapa, kila mtu atapata title yake ya 1 acre each. Kuna wale ambayo wako chini ambaye vile plans ilivyoenda iligawa shamba yao 1 acre to 2 parcels ya half kwa sababu ya vile plans na ile amri ya plans na nini ya planning iko, tukapatia both of them ikiwa with different numbers lakini sinashikana. Augete egukuruhania nginya ameba mwahũre ũngĩ na oho akaruta mukana wa thikũ 7 kuri aria matekũigĩra marũa mao. I have not sidelined anybody here. I have given everybody where they are, where they are residing, where his house is, where his home is. I have given him that 1 acre. And I'm giving them a warning. If they are not coming to collect at wherever I am, their letters of allotment in a week's time, 7 days from today, I will tear them off and I will look for other members and I will allocate these other members to those places where they are. Ni mũbango ũtũgĩrĩtio nĩ ameba makiuga maraikaraga na wagagu no rĩu nĩ magĩa na ihũmuka. I'm very much proud to have it. And I want the whole Kenya and the Kajiado County and whoever who has been issuing the results overnight to know that I've received it daytime. I think this noon. Proud to say I've received it at noon. Hizi allotment letters tumepewa leo na hizi ndio tunajua ndio njia ya kuongojea ile title ambayo tunaiongojea kesi iishe tarehe 31 mwezi wa Januari. Hivi ma allotment imetokea hivyo. Mahali unaishi ndio shamba lako liko jina lako, pin location yako, namba yako ya simu na mahali haswa unaishi. Kwa hivyo tunashukuru pakubwa. Cira wa mũgũnda ũyũ ũtanyĩtwo gũgatuithanio Januari ya mwaka ũkĩte wa 2026. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kikonyokie Kajiado ya ithũĩro ngetwo Wacuka wakiarie. Ngatho Wacuka wakiarie nake Karo mama bisi aranjĩra mathaa maitũ nĩ mathira. Mohoro mangĩ mekũrũmĩrĩra ciarĩkia kwĩhanda Inooro hwainĩ, thaa icio nĩ thaa 1 na Inooro thaa 3 akurema kwa magĩterefwo nĩ mũthuriti Kamau wa Kang'ethe. Arĩa makiuma mitambo-inĩ ndĩrona Naomi Macharia akiuga we ekwĩroragĩra arĩ mitambo-inĩ ya ũkinyanĩria ya YouTube, nake Wanjeri agakiuga arerorera kũndũ gũgwĩtwo Mwĩhoko. Kumania na haha gũtwara nginya studio mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩcemania na timu ya Mwĩgangaro ĩrĩa ĩkĩrĩ na mũndũ gwĩtwo MC Jonato Gĩkonyore, Ses the Fiesta Girl na DJ Smiles nĩgetha nao matũnengererie rwĩmbo kĩmurutio. Nani tũgĩkinyia hau rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ikua wa Boshi gĩa na wĩroreri mwega.